okay yo no origi gwirire ukionge to kuhutia to kenia ukionge wonga wega ri mundu ucio no amwara house ni ambiriria ugikinya hali ri nuona ni akwehereirie ona no eheririe ona angimekweheria to ni kunyitanire ni gwakanire na gutire ndungi ataire oro hiyo we no fati ukwaca ini gukwaca ini riu wakinya hali ri ndugithie ndukihutie ga clitoris na ndugi matimenya clitoris ni fati kuhutio wega ona ni fati we mutheru na we mutheru kwaje ona ithu tuthere wa guthera no amurwaria tondu na ithu giko kiu ni urarehe kia besha kia nyamuteici videos kia tha ino wikirite maundu macio mothe ri ni mendaga utheru wathi haria kihutie ona brush ni ndwa o brush wega ni getha wakinya kuria ri brush na chocolate Colgate ya chako ni theragia muno ukira icingi Colgate ya chako ni ri ona magego ni macainaga nikio ona ko macainite ni ruo iritu mathekagio nimo ndira hoya maikare mari oho matiga iyo ya chako ni thaka muno wetha mba wega ri ndugithiru ndugitware kiria guku taste eno watwara taste hali ri ndugiri kinyire ndukimukinyirie riu utigetia nini kumukinyia America crowd 9 athire diaspora ona gukiri wikati squid utari urakinya na niguo wega ndufati gutengerera ndugigicira ta ng'ombe na umeona ng'ombe haicagira to ni ambite kunungira ikaigwa muruki ndugutire ndegwa urwona ndegwa kuikati ta kunungira no nginya be nungire tondu igwe ri muruki ucio uri ndage squid squid ri mutumia agikinya orgasm iya mije wega agibashia ni guthuguma ona we mwega ritwa rakwa njitagwo Jimmy Kago ni kuma kwa Promito riu umuthi uyu ndi guku gwa Terrain Africa ngukita kuona migunda yao mwena uyu wa Matu mugunda uyu uria witagwo Miami Court 001 guku mwena wa Matu ngukita kuona mugunda uyu tondu gwi customers amwe aito marenda tumakire kuo na mugunda uyu ngukita kuona nigetha tuone mwakire ungikorwo uhana atia materials cingikorwo cikiuma ku na nginyagia tiri ni wa muthemba uriku na ni design iriku cingiingira nakuo ndenda gukwira aikorwo ndwoneta mugunda uyu wa Terrain Africa na we ni turawendete kwiririria kuunika proti gaku handu ngicoka kuyakira kana gwika maundu maria mangi uyu ni mugunda ingikurikomendera ndi haha nugamite he mugunda uyu and it is a nice place ugiruthiriria area no investment iria irathie na mbere development iria irathie na mbere area no ni class 1 guku no wicirie tiga ni gukirwo ni Matu wahata gwiciria twi Ngong'u kana twi Kitengera kana twi Juja tondu uria kuhana ndenda gukwira atiriri aikorwo ni urenda mugunda na ni uyu ni marendia na bei njega muno please witikire guka guku gwa Terrain Africa umere exactly mugunda uria Jimmy arathiete gucera ucio niguo urenda ni manjirite ati aikorwo ni ukugura cash money ni 350 aikorwo ni ukugura na mieri 3 ukuriha 380 aikorwo ni mieri 6 ukuriha 420,000 na mieri 6 ya kuriha ndugeterere ringi itikira kubuka broti yaku ori utanathira mugunda uyu ti munene is a very small lad kurigana na migunda iria mendagia ugwe ni ugutharanwo na ihenya muno makiria take advantage uhure thimu kwa Terrain Africa na bairi ukoragwo wikirirwo ha umere haria ndronire Jimmy wa Promito arugamite ni ndirenda mugunda ucio nigetha ubuke oro na ihenya ndingikuhitithia ndirakwirira handu hangi guteithiriria all the best thank you very much ndakugeithia murori wakwa wacoke kunyita ugeni thini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba ko kigacira thini wa maundu maria mothe koretwo gika na kundu kuri guothe koretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njita gogo wa Karanja MC Mubui wa baria marigoranya mukire mweko imwe kumagia mukawa wa Stanley's Haven gorane mweko wa mwega muno ugiuke huruke na family yaku na arata aku mwena wa Mukuyu town kilomita ni tukuma thoko ya Mukuyu wige na hau theini ni handu hahoreru muno ugiuke huruke na family yaku no uri ko cere wone maundu mana mothe tukoragwo tugikwira tukorehagira tabarese gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukorehagira maundu maritu andu makorwo makigira thiini wa uturo kwina ndogi moka kuitura guku kwina ndogi moka ukena guku kiu niki gitumaga tutu the muri family the only family with positive vibes gwiraga toya mundu mweke wa kuyaria kuitura na kahera rogano rwake kuringana na we angiona kwagirire we mwene na maundu make
akimatarithia kuringana urawe angiona niguo wega kwagiriire nona wega ngurikanete Phone Praise Kenya marakora ni hinda ria kuria gutuga muciari waku tuthina mbeko tukugwira Mother's Day and Mother's Season and Mother's month tukiga ati ni wega gutuga muciari waku na njira kumugurira thimu njeru na njira ya ku upgrade thimu yake nigetha muciari waku akona thimu njega mukota kwaniria wega na akahota gukorwo akirumira maundu o uria marathie na mbere Phone Praise marakora makwete mweke ucio nigetha makorwo magitigana wa guteithĩrĩria we ukorwo wina thimu legit na nikio tukwenda take advantage of the season cenjeria muciari waku thimu na wathi go Phone Praise maundu maku mothe tajira kugura muciari tugithina mboko tukugura aciari aitu na njira njega happy Mother's Day and happy Mother's month to all mothers in the house. Mavo Hill Safaris marakwa ni hidere ya kuna nawe gona yo tore muciari thiini wa season ino ko tagitika season ino uge mwaka uyu ni gutwara muciari waku handwe guthia cere na ithwe Mavo Hill tugubangira handu tutware muciari waku either Mombasa no tumutware Diani no tumutware Dubai no tumutware kundu ngurani kuri ngera tutware muciari waku tugubanga thabari mukaore gukoma ikona fatatu wa guide ona kana hihi gikorwo ni nda gucera even Christmas kana ucere kundu kuria kungi guothe Mavo Hill Safaris meho nigetha mubangire thabari iyo nigetha maundu mothe matuike maukora makigacira karibu sana thiini wa tafari ya muthenya umuthi thank you very much mothe ndatongana muthuri murata wakwa muno twathoma nake kanitha-ini karibu sana daktari yes. Uhoro waku ni kwega muno oigo gukana kiratu kiria ni kururia Kodo kwa gwetagwo kururia karibu sana asante ngeithia muroreri ukimura ritwa riaku nigetha kumenye hihi no ria andu makumenyaga njitagwo Isaac Mwangi wa Irungu kuri andu manjitaga Mwangi wa Hima Hima ni ritwa my father igacote no Humphrey Irungu Macharia agetwo Hima Hima duka brand name no menye Hima mundu wina hinya gutire mundu ngetwo Hima oro ugu ati utaremenya koguo gata mwezi wa kagonia aigada komagio migate-ini na nie we dynasty acha dynasty no people assume that yeah but we no agikarie muturire mwega tondu twakirere tondu twakire ya mugate umenye anakera mari ya migate nio matutunyaga hiki so ndirabatara kwira wikanya ni muthemba u uthi unogera mundu mukwira mundu mukwi no nginya rutaniria gera tuindo muno kio agie kanyamu gake tondu bururi undu ina ira riu ri ndagitari kwanyu ni kumuciaritwo murigana kwanyu gwitu ciaritwo turi atano gwitu ni mugoiri haria kaga kia guthu boys across there ward ya mugoiri ward itura ritagwo Kihuti kaga sublocation Merisho location Merisho ni juhe na murata wakwa etagwo Ndwati kuone na hau Merisho engineer ni ndimwe ni murata wakwa riu we ni uguthoma thukuru yes ndigithomete uguthoma thukuru iriko ndiathomire boarding onoko no nderiragĩria ciana cia andu arĩa mahanaga babari matwaragwo St Martins St Martins at the time ni were the best togo twina Pioneer na St Paul Thomas riu ni ndagithomaga ndaimaga muci tukambata hau muthiria twekagira karatu tweka gwitikira ma of course no twagikinya twarutaga tuhana na ciana ici ingi toru ciana iria ingiri na iratu na twagikuaga irio na kamukebe twagikua uria twikua ona ciana ingi uria ciana ingi gikua no ringi waku wina kamucere na kanyama na gasabasi times no nake no egukio no twahikurio tondu mami ni ari biacara-ini muno na biacara ni tumaga ciana cihane ta cirari ya mucere ugatheruka nyanya ni iguka iguru tondu undu ucio ni busy muno nyanya ni ikwirehe iguru riu gihara uri oho itino ina nyanya no twagikurire ta ciana iria ingi ni uguthi kurikia class 8 yes ndarikirie o kou ni o kou baba ari mwarimu kou atana resign to ni acokirie akionanga wira wacoki wina giko githii biacara-ini no ni twagikurire ithuothe na my sisters my brother tugithoma tukirikia miaka iri yagirire riu warikia ni guthi secondary ni ngithii high school ngithikia guthu boys ngikora mundu gwitwo Jagi agitumundi wega twamitaga survive for the fittest nginya kuria ni wike no nginya na no ndi gakuhi na riu mundu imwe ni ndaihu riu hale twathiaga uguo tugakora mutumia ethago Kimangi no njambe ngethago Kimuici ni wigethani u itho cino irio kana kiongo riu ni ndaheaga kiongo muno tondu andu araihu na wewe mukuhi gutire twacavirwo ni ona makama muno ngiona andu magisavwo the stable akatable riu twathiaga survival for the fittest ngegere kirira uguo wina thani haha
ugathi uguo thainya naguo ni gikombe mugaitenisha ona wanyuaga cai nuthu actually I think kiundu kiu ni kabo giathirie tondu andu igana ni wastage tondu ni mureka uguo ni uraitikangika muno riu jangi ni agitumundire wega tugigituika andu mari hakiri in fact ugiona mundu athomire kia guthu boys miaka ya Prince Paul Jagi utari mundu ni gwenda gutuika ni mwamundirwo na njira yagirire hadi uguo ukirithio tene guthambithio pavement cina ndoro na ni pavement itari ona uthaka uyu wa kanyeki ya corona ni ciari pavement iria uguo ati gatoro gukira uguo ni ndoro nyingi na no twathambithagio every day koguo na we wathambithio na kiratu no nginya gicaine koguo tuhanaga jeshi ni ta military ati kiratu giko gicainite na ni waruta ni ukurikia form 4 ni wega muno we mwana wenda gwatuika ki ndi mwana ri okay the class 5 ni ndandikire composition yati nigenda no Kamotho ari JJ Kamotho Minister for Education ni ndiriragiria muno nake Kalonzo Musyoka gutuika ki gutuika waziri wa mwana siasa mubunge yagethekai nigetheka gugo nake Kalonzo ari waziri wa foreign affairs riu ndiriragiria ma ile home affairs or something ndiriragiria andu acio eri mararehwo muno riu ngigithoma ri in actual sense ingikurahe farewell book na kone ngui ni ngiukire nayo thome anake othe mandikire atiriri hau uria twandikanagira farewell go rise and become a public health officer or a good politician niguo andikagirwo yes tondu ni monaga niĩ nĩ warĩ na kauteti na kauteti ndari gakuhi bati principal itituri ari mwari iyo ari academic dean na wari wa scout ni rimwe ndokirire ngiuga ri mutigithithia mbeca cia scouts ati magana matatu na ni turihite activity na extra curriculum riu ciana ikirigwo hai mundu ucio gakakihota riu nikio ndoneka andika muteti onoko ndigikinyaniirie tondu ndakirikia form 4 ndathoma ndarikia cukuru ndarikia college ndathire kurugama warikia form 4 uri gucoka uthie ku ndathire guthoma ngiamba ngithie MTC Nairobi ngithoma ngicoka riu ngirwo ni mundu tondu ni mathabu matathiete wega ri mathabu no ndagwite no ni ndimoe muno no nginjira ndanirie 1010 plus 2020 ni nguane cigana macio makuongerera meho no mapa thogora probability ati ungigirwo mandathi meri haha na thufuri na ndeka ithano ri ungiria maigana riu ni ndaremagwo ni uguo no ngwiciria ni kumamena ndameneirie kuria primary attitude yo na ndiyo niki giatumite ndicirie uguo ngonaga andu angi ta moe kungira ngigia esteem ka picture koru ka attitude koru ka mathabu riu ngigithirwo ni mundu wethoma uguo nigetha hote ku graduate ngigithie ngifather ngigitwi da advance ri ndokire ndarikia cukuru uguo ri baba kinjira riu nwamenya ngutwara kwi mundu wethago Kamanja ari afia house wandikwo riu tukiamba kuriana na baba mieri 5 tutaranagiria tondu ni ndarega ni ndiramura ndirandikwo ni kwiragwo ni mundu thaigire haria gate-ini ati ni hariko ni soja ni ndaingira ni ndathiraji ni ndacoka raji na ndiri na thina kuruta wira tondu ndiri kiruti wira ni oi no riu ni ndaregire muno riu ngiambia kwenda gwika biashara ngithi haria kiria Mogoiri ngikora mutumia wetagwo no ngiamba ngiandikwo ni ndagitari wetagwo Mbugua kuria Gitui handu wetagwo Kambara gicari warikia ki ndarikia college tondu wacoka uthi college ri warikia thukuru wathi guthomera ki ndathi guthomera pharmacy okay yes okay na ohori ni ndireka sundown na thaa 10 ni ndireka laboratory technologies so they were both riu hindi ngithoma ri ndarikio uguo ngicemania na Mbugua ni twamenyanite ndonaga mundu wethaga indo muno ndagitari ko kuria Gitui akihe wira ahe wira tubesha turia ndihire mieri iri ri ngiringa muhuko ngithiokeria kuiga wira haria ndathire kuiga wira waki pharmacy tondu niguo githomeire riu ndi ha kiria ndaiga kametha ga kuigirira ndiri ndiraheo ni mwene broti etagwo Evans Kariuki mwalimu Kariuki na riu ni wa mathu ni ahuruke uhoro ni waheire kametha Lelika muthuri wokiria kijuria ni ugutoria oni otari na kirigiriro ni kamuruka kiri kanini kamena ndoigwa na heoroka ndi na displayable you know it's not aesthetic ndi na uthaka no ndagitoririe na no ndacokire ngiambia gutoria na muthuri akona ni gutoria mena mutumia wake magikinjitikiria no rakirihire rent wega ngithio agicoka oya kihe 20,000 itatu ucio ni muthuri mwega muno ari muthuri mwega
na ciana angĩahete no nĩ athurire Ngai akĩmuonia he ngĩruta wĩra ngĩmũcokeria within no time ngĩgĩa mbeca ona ngĩcoka make ngĩthiĩ handũ hari hau ogo ha engineer wĩtagwo Njoroge koguo ngĩthingũrĩte ũguo ngĩrũgama gĩtĩ kĩa MCA nĩ gwĩciria ũrũgame nĩ kanjũra 2007 yes nĩ rĩrĩa mĩaka 24 ndaigĩrĩra gĩtĩ okay rĩu andũ aingĩ nĩ mararigwo kamũndũ gaka gakuhĩrĩ ndina kadatan ga KRS kama ũgũrĩte yes ngũrĩte gakari ndakĩambia kũiga mbeca rĩu rĩ kũigaga mbeca we njũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo wetuo kĩ na maũndũ mothe rĩu tondũ we mwanake wĩna mĩaka 24 rĩu na kadasani rĩ no menye tũkari tũu twarĩ very popular that time very popular hĩndĩ ĩyo ngwacĩ ũkũmenya ciĩrungu wa mĩrĩo rĩ no ngũmenya ũguo angaria ĩna mistari no nageragia gũgĩikia ngakora ũguo kaituĩte wapo ũkaiguithia ũguo mistari na thoro gakeretwo nĩ gĩtonga gakarigwo nĩ atĩ ũranjĩra we no ndakĩgeragia nĩ ũkũrũma kanyamũ atĩrĩrĩ makĩndũ ĩro nginya ũkĩrorere kei mwana ũyũ akere andũ arĩa akuhĩrĩ marekwo mekenere tondũ rĩrĩ mũtigĩtũrire rĩera la kũigũra gũkũ tũrakenera gũkũ thĩ rĩu ndagĩrũmire kanjũra no ndĩrakĩteire a former colleague alumni twathomana kĩao gwĩtagwo Samson Kago arĩ wana hau Gĩthagara that is back 2007 yes hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya kwarĩ councillors yes councillors kwanja rĩu nani ndĩrerirĩria nĩ ndĩreka mathabu atĩa ndarikia gũtuĩka kanjũra mĩaka 5 nĩ ngatuĩka mũmbunge wa Kĩharũ by the way nĩguo ndetĩkĩtie na ndikiwe ũhoro ũcio wathire kũu no tondũ kĩroto kĩrĩ oho mwathani Ngai arĩ wa kĩroto arĩ okuo nĩ arĩgemia mahinda make koguo ndagwa rĩ ngĩthiĩ na mbere na wĩra ngĩthiĩ Kahũtĩ 208 September ndagwa ndiakuire ngoro na nĩ wega andũ matigakuage ngoro nĩ wega kwĩra andũ matigakuage ngoro tondũ ndagwa December 27 2007 ndathire Ndwahũthagĩte tũbeca ndahetwo mbeca nĩ andũ ino actual sense nĩ wega gũcokeria andũ ngatho mũtumia wetagwo Jack Chris supermarket hĩndĩ ĩyo wetagwo Jack Chris nĩ yarĩ supermarket ĩrĩa the best mũtumia ũcio wonaga anjĩrire reminder anjĩtire reminder I don't know why kana nĩ kũririkana ndirikana mũno akĩhe ngari yake yarĩ KAQ ngĩka campaign nayo kĩmero njĩkĩrĩte na gakwa na njamba ĩrĩa Unitas mũndũ mũnene thaa ici etagwo Gaciĩ no Gaciĩ Juu nĩ wahea SAF arĩ na SAF gĩsaf KK agakĩhe na njamba ĩgĩtagwo Albert nĩ ona enda ya insurance ũkaga gwĩcimwa Kagoni nĩo mahea ngari magoka makahe company na kuongerera hinya na no akĩnyongagĩrĩra ga support no akigwe wena ena kamutu no ndioĩ heka strategy yagire ũmũthĩ ingĩka campaign njũĩ no hote no strategy njũĩ na hĩndĩ ĩyo atumia othe aikundi nĩ ndamenyanĩte nao no ndiakĩmaroraga maũndũ mangĩ no nĩ monaga gaka nĩ goka makaina gwela mwena hanini kũgũrĩria ngwe na yo gagĩkenaĩ kũgũrĩria maraiga gwela mwena ndio maragwĩta mheshimiwa maigo gwera mwena tricks ya politics ready to mono you need a lot of strategy and patience na bado God's favor the most important nĩ Ngai akwe gwĩtĩkĩrĩka kana ũrĩa ũriuga kana ũrĩa ũrĩkarĩ mothe matwarane na mahinda maio ndagĩgĩthirie ũguo rĩu 28 ngĩgĩthiĩ July 8 2008 nĩguo nderirwo nĩ mũirĩtu athomana nake wetagwo Margaret Jacob kũrĩa Mũriraja akĩnjĩra he thibitarĩ radio Kahũtĩ ndathi ndakorire mũtumia ndakorire nĩ wana gũkũ Gĩthumo thuru wake arĩ engineer ndamera manjirie no wewe mĩaka ya Hassan tũgwenderie wĩra ũyũ 250 tũgwenderie 107 I don't know how ithabu rĩrĩa maĩkire niĩ ngĩkĩmwĩra ndĩna akĩnjuria wĩna mbeca rĩu ngwĩciria ndirĩ no ndĩna tũbeca ndatigĩtie tondũ wakeno nĩ gĩcigo mahete kanyamũ na nĩ mani support rĩu koguo ngĩkĩigĩrĩra mbeca ũkĩmũna 107 ngĩkĩambia wĩra ngĩgũthondeka ũrĩa rĩu ndiwe gũthondeka statically rĩu harĩa hatarĩ hakũnyararwo kũgĩũka no ndorie ngĩgĩtoria ngĩthikia mara rĩu njũkĩte ũguo ngĩtungataga andũ ngĩkĩendaga ũteti ona nĩ twacemanirie nawe gwa Sabina kũrĩa gwa Sabina Chege mheshimiwa Sabina Chege na nĩ ndĩkĩmwendete na nĩ mũtumia mwega tũgĩũka rĩu ngĩgũra Pajero ngĩmũbrandi rĩu ndio mũthenya ũngĩ nĩ cikwa kanjũ Miriam ati nĩ wewe mabrandite ndwonekaga ũkabrandi mũtumia ũcio kinya matawa kũmwĩkĩra campaign
Unfortunately, twarikio guo. By the way, nĩ kana twari timu-inĩ ya Sabina 2013. Twarikĩrwo ũndũ. Twina Kĩengei. Na marĩ mũndũ mũmũ. Marĩ wa mũndũ mũmũ. Na Kĩengei. Na nĩ wega kuo ndarĩ MC. Warĩ MC. Na nĩ wega kamara gaka. No ningĩ ona njamba ya mũndũ gwĩtwo Sabina Maina rĩ. Maina wa Kamau nĩ agwĩkaga wega mũno. Nĩ akũroraga wega. Nĩ andoraga wega mũno. Ona tũkĩra ũitie kanyamũ gaku hana gũcaba harĩa. Nĩ favor. Tũkararĩte rĩ. Nĩ akũreheire kanyamũ kega mũno. Nĩ favor. Victor Wainoro. Akĩmũrora wega ngona nĩ amũrora. Ona nĩ andoraga wega. Nĩ andoraga wega we. Na ndagĩ ya mweke. Ona ũkĩgeithia atongoria hĩndĩ ĩyo ũgacemania na Sabina, Priscilla wa ũrĩa wa kũrĩa Jokabi. Wa Ngirici. Beti Maina. Koto twĩ sako ĩmwe. Ona mũro na yarigithirie ndatũĩ. Bainero yarigithirie. Rĩu ona ndio twacokire gũkĩiguo na ng'aragu atĩa. Kana kabagara gacokire kũnyita. Gũtithiaga ũrĩa mũndũ endete. Mũhandi tiwe mũrĩi. Mũhandi tiwe mũrĩi. Rĩu twahandire tũtiarĩire. No gũkĩna mũthenya wa gũkĩgetha. No tũrĩgetha. Tondũ no tũragĩthiĩ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, your life story. Ũgũcoka kwambĩrĩria nĩ ũkwendana. Kwendana nĩ ngwendana. Ona no gwendana. Nĩ mwarimũ handũ itekũgweta gũkũ taũni ĩno, kaũntĩ ĩno. Ona ithuĩ tũgũcoka kũmwandĩkithia na Kagoni. Thutha ũyũ Kagoni arathimĩtwo. Iga rĩrĩa kĩrĩ wa kũhũra ngi wa Promito. Rĩu rĩ, twathiĩ twakendana na Margaret, twendana we. Andũ a Kiria athuri marĩ hau we a mũthama Kenon mũthama Pithon wa Mathu. Nĩ macokire gũkĩhurũka Ngai amahe kĩhurũko gĩtathira. Nĩo makũnjĩra we na Kinyore na arĩa angĩ we mũndũ ũyũ we nĩ ũkwenda ũgĩe mũndũ. No hĩndĩ ĩyo ũrerwo ũgĩe mũndũ nĩ wĩkĩte testing. Aca kau karĩ gathirange. Ona to kũndũ kũngĩ. Testing rĩ. Testing rĩ acoka ũka gwĩka thutha ũyũ. Tondũ ndacemania na kairĩtu gĩtagwo. Umefikiwa. Yuo gĩathi. Ndũkamake ithuĩ tũtirĩ atheru. Gĩathi kĩa mũndũ ũrĩa wĩna mwĩ. Na Kristo kĩrĩ tondũ andũ arĩa ehia. Rĩu tũgĩkĩra na tũgĩcoka gũkĩra tũgĩkikania. Nĩ mũgwĩka ũhiki? Yeni. Mũthaka mũno. Yeni kũrĩa kĩrĩa-inĩ Catholic. Tugakĩrĩra Kiu wĩtĩkĩra na mĩrigo. Ũguo kĩrĩa-inĩ Catholic about 50 kilometers. Wekire kĩrĩa-inĩ? Yes. Nĩ mũgũthiĩ kũracia na mwĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ndĩrakĩracia ndĩkĩna kanyamũ ndĩragĩthũkũma ngĩga mbeca ngaci-inĩ mũhuko bengi Equity hĩndĩ ũthiĩ na Equity Mũrang'a. Ũhiki ũcio nĩ ũgũkwo? Nĩ ũgũkwo nĩ andũ aretha metha ũguo njambagĩra kũhurũka ya insurance makahe ngari mũnene wa Kaurũ chemist. Mũndũ ũcio ngoro akĩhe ngari yake nĩyo ya arĩ na gĩkari kĩnene hĩndĩ ĩyo Mũraũ. O toguo na Mũraũ mũthĩ nĩwe wahete mena mũtumia wake nyina wa na Ngai amarathime makahe nguo na mũhiki. No rĩu tũikarangĩte rĩ nĩtwarathimwo ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ ũcio ũgatigana rĩu tũgĩtigana. Nĩkĩ mũkũrania nake? Hatirĩ nĩ wĩthĩ. Aca mũirĩtu ũcio ndarĩ wakwa nĩ ndateng'erete tondũ ndendaga gũtuĩka mheshimiwa ndonete future. Karĩ gwetherwo wetheirwo nĩ mũndũ ũrona we? Ndietheirwo maitho makwa nĩ muonaga kũraihu nĩ muonaga mũno maitho maya matirĩ ithako nĩ muonaga ndũgĩkiuma ũraihu na ũcoke umo maitho. Rĩu rĩra ngĩgĩikara nake matukũ manini mũno. Mũikarĩire rĩigana atĩa? Twahikanire 2007 March tukĩrathimwo na kairĩtu 2008 tũgĩtigana 2009. Mwaikarire mĩaka ĩtatũ. Ĩrĩ akĩ 2007 na no igua hera akiuma gathirage gũgũthiĩ gũgĩka lipstick. Twatigana kairĩtu na nĩgarĩkirie form 4 cukuru. Mwatigana rĩ? Mwatigana we nĩ egũthiĩ nĩ kũ move on? Ndakĩ-move on na agĩkĩgĩa mũndũ. We ndwendaga rĩrĩ we ndwamumire thutha nawe? Ndiamumire thutha. Ndiamumire thutha ndaikarire ndiamumire thutha niĩ ndiũĩ nĩkĩ he mũirĩtu wĩtagwo Neti nowe wanangũrũkia. Kũmuma thutha atĩ ndirakua ngoro tondũ ndathiaga ngona mwarutana nake kũ? Ĩyo bũrũri-inĩ ũyũ mũndũ mũthaka mwega naguo thaka nĩ ndĩrakĩonio nĩ Ngai tondũ nĩ ndanyona indo njega ngona nĩ mwega arĩ wa Thika na kũu na mamu wao nĩ mwega mũno ngoro nene. Hĩndĩ nĩ ũtiganĩte na ũrĩa? Ĩni agĩthaa My Son. Twathiĩ na nema tũgathiĩ ũguo. Nĩ ũkũmwenda? Mũno. Na kũrara ũtarĩ toro? Ona mũtũrĩre ũyũ ndirararia akararia itarĩ toro. Nyina ndirĩ aramenera kĩ arĩ ndonyone ũru. Rĩu mwarĩ wa nyina nĩ watuĩkĩte kĩhingo harĩ we? Kĩhingo na nĩ wega andũ gwĩtĩkagĩra atĩ wakinya o page yaku ũreciria meciria maku kana watua
ndirenda muti uria kana ndirenda mukawa nduka divertwo nĩ mũndũ nduke tuthika rũgendo gaka mwana wa nyina oka karehe kaũndũ ge gũtũma ithanga mũndũ nĩ ahĩtagia mũndũ akanjigire twathiaga mathiko mwana wa nyina ũyũ na mwana wa nyina na mũiritu na mamu wao twathi mathiko nĩ ndoire ngari ngĩthiĩ gũtwara ndawa wĩra-inĩ gwakwa no nĩ macorete na mũiritu me ndũgũ nake sister ĩno yake ahenanie atĩ nĩgetha tũranwo nao rĩ akahenanie atĩ niĩ nĩ ndathi na ngari yake kũraihu ima nayo Mũrang'a na nyonekanire andũ mamenya twĩ ndũ no nĩ mũcoro no we watwarĩte ndawa niĩ ndatwarire ndawa tu ngĩcoka mathiko-inĩ na ngĩkoma ngari-inĩ yani wendo wa gũtwarĩte nginya no ũkome ngari-inĩ weterere mũhiki yes ngoma ciria ciragwo ngoma wendo nĩ ũrĩ ngoma na ngwĩciria mũndũ oigire wendo nĩ ũtumumu njamba ya nĩwe ũyũ wa Kĩmende njamba ĩngĩ ya nakũu rũgongo o nakũu kwa mboga nakũu ũkĩmumaga thutha ĩkĩmũhenia ndagĩka ta mĩeri 3 ũgũrũkie ĩkĩmũhenia ũguo ĩkĩmũtunya na moko-inĩ maku ndĩkũnduta moko-inĩ makwa no nĩ kũmũtunya kanyamũ enako 1 matigana twĩ nĩ ũyũ ndĩ in the picture we ndũrakua ngoro ndirakua ngoro ndĩrakũnengeraga keki ũrũme mwega nĩ wega gwĩtĩkĩra nĩ agũcokagĩria guoko guoko no acokie rĩmwe na rĩmwe no nĩ andũ arĩa serious na mũtũrĩre andũ arĩa rĩrĩ nĩ introvert tondũ kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo ndũgakorwo wĩra waku no gũikara ngari-inĩ na kanyamũ ndũrakĩrũma kanyamũ ndirarũma wega tondũ rĩ mũndũ akĩrwo yũke rĩu the process rĩ o sister ĩno nĩ ĩrarehe ihĩngĩca ndarenda mũikari nake ona ndekwenda tũikaranagie ũngĩ wa thirikari ndugu ici arona rĩtwa inene kana kũraiha kana kwerũha kana ageciria rĩtwa inene mbirarũ no ndaramenya mũndũ ũyũ rĩ ena mũtumia Ramu ena mũtumia ũngĩ Mũrang'a ngakĩmũiguagĩra tha nĩ ũramwĩra ndangĩrĩka mũndũ wendo-inĩ ndatarĩkaga mũndũ ũmwe ndikwĩra andũ aitũ wendo nĩ kĩndũ kĩũru mũno gĩtũmaga ũriganĩrwo mũtũrĩre ũyũ okorwo he kĩndũ gĩtũmaga nĩkĩo wonaga maũndũ maingĩ mokaga nĩ wendo mũno ti mbeca na nda na ngũciria Mwathani nĩ amenyete nĩkĩo wendo rĩcokeretwo kĩrĩkanĩro-inĩ mũno na ona gũkĩrĩa Mwathani atigire arutwo ake atĩ mũheage irio cia o mũthenya tondũ nda na wendo icio indo iria ngũrũki mũno naguo nĩ wendo ngũciria wahutagia indo ciothe system-inĩ dopamine hormones iria akĩraga kagoni ciothe igakũgũrũkia tondũ noigua nĩ agũrũkĩte na harĩa ndamwĩra ndangĩigua no tũrĩ itĩo-inĩ na wendo na kĩ no mwana wa nyina no nginya arehe kĩhĩngĩca ona ndangĩreka amenye hana no ndicokaga gwĩciria atĩrĩrĩ mwana wa nyina ehĩngĩca mũtũrĩre-inĩ rĩ arenda ona ũyũ aingĩre gĩterenge gĩa kwĩhĩngĩca ũrĩa gĩterenge ũigagĩrwo ta kanyoni nĩgetha ndakĩrwo nowe wahĩtirie kwao tũrĩ aingĩ very good ningĩ mũndũ wanagwĩka wega ona Bishop nĩ aroigire kĩengei ndũkanamũcambie rĩu ndingĩkĩmũcambia o ta ũrĩa itaracambia Margaret nĩ wanyita rĩu nĩ nyonaga na kairĩtu kana gakwa gathaka nĩ gakwendete rĩu tũgĩthiĩte Nancy nĩ mũndũ mwega rĩmwe tũthiĩte kuona mũgecimu Kagoni wa Promito mũtumia wake aheo kana kũrĩa kĩrĩa-inĩ rĩ tukĩrĩa kanyama na ameki Neema nĩ mwatigana nake Neema no tũtirĩ tũgathiĩ atho tũrĩ arata Neema tũthi ona rĩu mũrĩ arata ĩni ti wendo niĩ ndirĩ mũkĩgu andũ arĩa ndikĩrĩ mũgĩ mũno andũ arĩa ũgĩ magĩtwo ndingiumĩra no andũ arĩa kĩgu of course niĩ Neema rĩ ndingĩmũcambia ndingiuga ũguo ũrenda kuga tondũ nĩ mwega nĩ mũndũ ta mũhonoku no harĩa umbũri-inĩ rĩ ndangiumbũra mehia maingĩ tondũ ndarĩ nĩ ahikire aca gakĩhika kũ ndakĩhenetio no ũguo ndakwĩra ũcio wĩna atumia erĩ no ngahĩtũka gatatũ na tondũ Suleiman arĩ na 700 rĩ ndingĩmũria rĩu no tũikarire hau tũrorage bũrũri ũrĩa ũrathiĩ Ngai arenda atĩa na mũtũrĩre ũyũ rĩu twathiĩ kũrĩa nyama ndarwara rĩ twauma kuona mũtumia wa Kagoni kũrĩa thibitarĩ kĩrĩa-inĩ akĩheo kana twĩna Nameki nĩ ũmũĩ twakĩrĩa-inĩ rĩ niĩ nĩ kandwarire mũno mũthenya ũyũ ũngĩ twacemania na Reverend DC nĩ mũrata wakwa na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Margaret rĩ tũrenda kũnyua gacũrũ tondũ ngĩremwo tondũ nĩ ũrarwara nĩ ndarwara ndiramenya nĩ kũharwo ngĩhĩrwo ngĩmenyaga gaka na food poisoning nĩ thibitarĩ tũmaĩ ngĩkĩrwo nĩ ruci kĩ ahang'ĩra kĩ rĩu mũtumia wakwa Nancy rĩu ngĩmenya tondũ ũcokire wahikania nĩ ndiakĩkia Nancy na nĩ mũndũ mwega rĩu ndiamenya wega wake mũkĩru
akindora to ndiraina mirira no food poison bacteria iria ni njuru muno to diaphragm ino ri ni wegiragia irio cia bate no irio cia koni ira kwa bata na riu ni nyameria pathogen kare kae ndukoime gakiina mirira ngatahika ngaharwo riu ni ndiraria na ho ndekiro mafraja na niguo me maruru na mai na ki no okana ka juice kinya wandira makahe taka guku uri ungihe gacui Nancy ucio ni mutumia wa gutio ucio ni mutumia ingitia na ligikodi na ndimuhitagiria na muhitiria no na guo tondu wendo-ini gukanjirire mathano me kiondo kimwe matia ukomora na muthuri wa miaka igana ikwirite uguo ri akwira ona muthie gwitanagia but sincerely ngoro-ini yaku you honor her I honor her I honor her very much oria onete ona nema naki tondu riu no market nyake muviro na akihika market yahikire na yathimwo na ndacokirio rwacio koguo mundu ngikorwo eloho cio akuga bangeretiro wakwa anine ndo wacokirio ruracio na ningi mwe blessings aracirio ahike na nithie mbere tondu muthurire uyu ndurena maundu maingi kairitu gaku ni ukonaga gaitu gakwa no kabaigire move on ni acorete ru ite gukona no naguo reke ngure thakame ni nditu kwi mai no nginya gakanjetha ona ndigera kwaria maundu maingi muno ndagakagirie makiria okay no nginya nakarikitie bombo nika no karikijetha na no niko kakandwara Dubai ria mbere we no wari ho ni ndari ho niko ni baba wao no ngai naguo ni gwendete maundu ma ngai matire gucenjio ningi njiraga andu atiriri micumari ria crooked ungigura micumari gonyoke ndutina wenda uyu ungi mwega riu ni tondu mwega ndiri crooked no nginya njikare ngihana ta nguguthwo nigetha ngunjane no ni gutihoteka koguo nikio thiete uguo ini riu kuma wahikania ri wacoka kienanse na muture waku ni hotete guthi na mbere muture wako no ndu ngai ndagithikira muture wa andu aria endete urugame tondu na ndizakaya no igwa nyuma mwihia no ndaharuruka ndikire muthuri mwega no ndakiona we ndagitari you have a good relationship with women niki gitumaga relationship gaku na atumia nege guthakara njikite uguo I'm forgiving ndi muru muno no andu matio uguo ndi murakari muno no ni njohagira na ihenya na ni nyendaga na ihenya na ni ndicokagira na ihenya na tha ciakwa nacio ni cia citu ciira witiriria no yako ciakwa ni iriria ni nditha no ndikore muru ucio mutumia rona ndirenjo njuiri ndi haivanye njo wega moyo no ndro muyitu ndaramitwo njuiri ndimuhe mbeca cia njuiri tondu na di social naturally ne uyu guo ni ndi mundu wa andu na tito ndi politician nema ni mistake to ndi politician nema gide tikuwa grace ni ani mistake gati ndi politician no ni tondu ni nyelete andu ko relationship yako na women ri na ni we ona ria twari na ona mheshimiwa Sabina ni ukuona mwoka no ni yarenda twarie tito ndu wondu because wewe na conversation yako yes na ni hete atumia waregire gutuika ngai na niki kiu ni kiritu tondu riu you are doctor ndigitinda ngiona digo kenyira men na baundu bari itagera ukenyira ri uke na miaka igana ria mwe na ni umwe ni umona yes guka no arikie mbere igiri ona raici riu uretha nyire indo na ndiakinye miaka ya guka na riri ria bote thiri riu ndiakinye miaka igana ri no ni gukinyeta guka ri ngithie miaka 57 miaka 57 ona kuwa miaka 57 njikare nyirite indo iria nyona acha ekedeithia ra gotho uteithia marehe mathina thibitari ngai kimera for example tono wale hekaraini kau mutumia ngiuka ona umuthi okenjire ndiaturwo ni nda ya kianda ndiaturwo ni mugongo wa kianda ndethwo hanini agakini ndiraigua uguo niwe ni kakiritaga ona hinya ngamenya ithe ni kioro ikarire kana ni mundu wake mureheire kana niwe ugicenjia padi ndethambire moko tondu niwe gatumia ndimwaririe wathi gucenjia padi ino theru ukiruta ino ugethamba nigetha ino theru umenyite itheru tondu kuria kwina urugari na kwina uhehu ni toria riu kwina mbura na riua indo ni iratengera riu uratengeria bacteria gukura tondu hare hena urugari na hena mai ni wega iko ciothe ugatheraga gatambaya nako ga gwithamba wethamba guku ungiuka kahura na gakugura maguru gatigakone kwa kwehura guku gwitu tondu waga uguo no nginya ukage gwakwa na kuria ungi macio mathina atumia aria matungana namo common muno atumia ni macemanagia na mathina ma o muthenya gwikarira kioro kuthira tissue ya muigi gwikira panty ra munyita gwikira padi itari iranunge mataratwarana mataraiguana
mathina macio no nginya atumia matengeranie namo na ni moru tondu ni marituma mburwe ona ayo gwaku kana gwakwa mutumia akoiga ni ururire na we nduthiite kundu ona nduwi tondu symptoms cia mundurume ni atiriri umuthi ungithie tonge handu horu kana ugika infection mundurume the following day after 1 or 2 days no nginya signs cioneke either urute ka discharge wigwe ruo guthu no mutumia no ikae na ka infection miaka teno agikamenya kana agietikira koguo ni wito ni arunganagia ara kubara akagania tissue ni cia muingi uikare guo ni abatie kwihugaga muno mundu abatie kwihuga muno maundu-ini ma mirimo ya reproductive organs ciga citu cio ciari ni mutumia tondu ciga citu cio ciari umenye cancer ya atumia igwatanagio na sexual transmitted hau andu matige kuturugano igwatanagio na human papilloma virus virus iri niyo yambataga igatuma urware nyungu yo ciari ukarwara cervical cancer na irehagwo ni mundurume hau atumia nao matige mundurume niwe karia no ti mundurume we ni athi kuri Kamau Francis Karanja Kagoni Rameki athi kuri andu acio no ke gwe ithaka no nginya arware human papilloma andu ukorwo wina multiple partners is very dangerous atumia ni mahenagio message horo HIV undu uri ukuona mwega mekaga muno thiku ici ri ni ga test ati tuthimu HIV ati twarwa status tu sawa riu twi kabiru kari kuna human papilloma virus ni yo njuru tondu cancer ya wagia ri wambie kununga nyungu wambie kuruta giko wambie guturagwo muico horo tuthi ikarutwo na wathaka urigiriria India uthere milioni 5 no makaundu karia ugwiciria we ni HIV kana kurwa pregnancy andu ni tukwenda turore tumenyage hau okorwo ni uguthie nja insist on a protective measure tondu gwithie nja naguo maundu maya no wina matiepukagwo na matiepukagwo we nikio kwina mehia nikio cokire tondu turi andu ehia muno ithui na ni urona Paulo ni acokerera Timothy horo wa mehia no ni arame andu ni wega gwikira protective gear wekira protective wathi kuria mikire wega miharukie no nawe mutumia insist on it no muharukia riwe nigetha rigataruke miharukie wega na ni tuthomithie andu uria mahabatie kumiharukia tondu waga gwikira no ukurwara thina ucio ungi ni ati atumia gonorrhea nayo gonorrhea ni sexually transmitted waingihia giko kuria uhanaga mundu wina bacteria gonorrhea tondu science ni imwe symptoms inungo kuruta discharge gwithwa guturwo ni nda yakiara guturwo ni mugongo kukira wi munogu na ni kuri ndu iri ukayambate ku ugakora atumia mena ngai nyingi mena sore throat ni mararwara guku no thina ucio ni abati kumenya ati thina ucio wambata ni wahingura ni wa expose ni watuika vulnerable nyungu yaku kurwara ni raithi cervix yaku ni tumahindi ndo rio gitihio ihindi thibitari niko kona andu makomete ward arume na atumia agwiria kitihio ni muniku no nginya mbe ahonie kironda atanoho tondu mahindi matihio matihona na ihenya na cervix ni tumahindi wagia giko kiria tumahindi tutikuhona na ihenya ni wega umenyage ni warwaria ni ta mundu wina mahira uritida giko panti yaku ina discharge ya nuga iraste ni thurwari na no mutumia ndeke gwire guthiri mundu umbitwe wega ta mutumia abatie ukorwo we na kanyamu kanyamuke ati munungo ngiria munungo kega karanunga wega ngiria kamunungo karaguciriria wathi haya no wathi no menya kwi andu magikurukaga ho yes itiguragero gaikuruka ugekora ni waikuruka wi wothe kogwo gaikuruka macia me hau maniuru me hau kanwa ke hau tawe uri ugithi gwikora maundu matari mega mundu muaja obitwo akorwo ati waikuruka niura ona ni gukwe ni kuguciriria kiundu kiu ki subconscious so utheru no nginya ukorwo wa mbere ngoro ko ya mbere mutumia wikira panti njega ya cotton panti niguo marabati wikira panti hana atia cotton linen nyamu ina egenywa tondu mundu ni ara discharge normally egenywa discharge yo discharge theru tondu na no ite no na ovulation ni gwikora kana aciria tondu una ko he mundu rakwirorera uguo na mutumia akwendekere akwirorera uguo haha he mundu kwirorera atheka ya ro mekagira to G-string we ni ucio ni uru muno ndigera kambuni yo no ndike kinya ndagi uguo no G-string ti njega tondu ona ni ratihia nui G-string ikunyitaga haha na interest no ithie nyitire kinya
kuria kungi na giko giki menya gitifati gucoka na guku na nikio tumeraga ona mathi gwiteithia athi gwiteithia onawe ambiriria na mbere ukihuna na thutha ambiriria na mbere ukena thu wambiriria na thutha ukena mbere ni warehe gikoha na registering ino iratinda riu ingirire kinya kuria kungi ikarehe gikoha uri onanga mutumia muiritu ni murwaru twiritu tugithuraga uguo tubayaga dawa na infections ici na were heire yes katondu taru candida albicans ni mwiri waku ni yeast na nikitho mera manyue mara muno na manyue yogurt na manyue mai muno mai ni dawa in actual sense mai tukirigire no gukwino na haro andu a BP na sugar na sukari mai dawa ire ya muturire waku onawe ndake na wanyua ikombe ithatu na ru no kunywa mangi tondu tutigikima twa kunywa mai ngari ni yako guko kwira mai mangi muno mai ni matheragia ni ma detoxifier to liver na kidneys to ngoro mateithie huhie wega ona kuria ni matumaga guthere gwitu ona kwa mundu megi ukatha ici akwendera igwa kamwendo wake umwereta thiunyu mai maige ndako flash riu nake mutumia ni tumwiraga anyue mai muno nigetha theria anyue yogurt nigetha maintain pH kuria yeast ene lactobacillus is a normal flora bacteria bacteria ile ifati uko thini wa mundu anja maintain kukurwa na mathina minungo ki nigetha rakora nikio wakinya kuoga gikathi na nigetha gwire ona andu angi matathia mbere nyingi na iritu ni mukona mmenyo ugo na atumia arumia angi mathia mbere mwe gugaikaro ni thiria ku gutari kwega ungikora kundu kwega uguthie mbere ukurima ukurikia mbere utukura kamwe twiri ukore thire tutano mugwanje tunana tondu ni kwega na no gukiri no urugari tondu guo niguo kombitwo ukorwo gwe kuhiu ukorwo kwina mwaki kego maintain mwaki freshi ndio uri urite biribiri wega urite biribiri wega no kanyuma mai no karia wega no geka gym no guo nona wekire gym no atukire kamwana kega wathi haria ni ukora he urugari urwa he urugari uroima kuria gwaku mwaki muno riu ningitage kore urugari kuria uria kwatanyithwo ni mwathani urugari mwega akiri bakuri kuonoria ni macio maranuga medicated macio ni maguthambia guku kungi mwiri ni tondu icio ni adeto soap na medicated ni kura giko kuria maguru guku kungi guku njuiri twoire giko guku guo ino na ria na giko no ru kuria ni mai plain maigi uthambia na mai maigi mundu ajira bati kugira bafu imena ikaithatu abathie thamba gukungi ekamura acoke haria yanyamu gaka urio ringi akamure ringi uikare gutheru ona wakona gatambe aka house specifically yeah very specifically ona gakwihura hanini ndithaga gike tari kwea tari ya ndoro kana tari kwinyita migwate ejikinai kaigua mundu akiuga bu areke kwinyonga ni wega a maintain na maintain wega tondu atumia mo maintain kundu kuwe kwega micini ya toro ria ngai endete tondu ngai athorekete institution uguo twina institution ya mukawa ya cukuru institution kindu kiu gikare kinene kiarame tondu mukwaramia institution ya marriage kundu kuu gwathera mundu ndegwiciria mundu ungi nekuririkana handu hagi aririkana handu haria agaco ye rumera tutarabatara gukorwo tukigia na hinya nigetha tuhote kuruta wira tugwika atia arumera turabatara okay he undu umwe nguga muturire-ini uyu na ni factor ira atuma andu othe marware andu aitu mena ma stress maingi muno ni mareciria maundu unnecessary rugiri ruru agaki manyumba ma gorofa na mundu araga kioro wa mbere mundu miatana kinya confirm ati ni araga hinyari confirmation ya medically okay to confirm wina erectile dysfunction niga to confirm ndurarugamia kurikia kana ni uraita na ihenya ri tubatie ku confirm wa beti ukanina stress we sawa tondu na haria naho ni heda we sawa ni heda na ligoro ona tukite ona kuma hidi ya Adam na tukite hatari na mwathani ndaenda tugie na maundu maingi arenda turiage ona iga nengera imirigo yo miritu na ni ngumunengera huruko riu arenda tukite tuhurukite na turie wega tukiuka ujire erectile dysfunction na nduriaga tucahi uria mucere ndukuria ka mucere ga starch ni karabatarania mwiri no nduraria mboga ciothe nduraria jahi nduraria mboco nduraria dengu
ndengũ nĩ irio njega mũno harĩa ai ũngĩmenya kũrĩa gatũtengũ o mũthenya tũnini ona kuoneka ndo ciko tũtatũ na tũcai na mboco na rĩ kwanja ndakora ndengũ gwakwa nĩ gwita ciriaga ai nduga rĩu gĩciria marigũ nĩmo mega macio nĩ maheni marigũ marĩa marĩ mega ma guka witũ ona na marĩaga guka arĩaga icio ndengũ njahĩ ngima ndengũ njahĩ mboco ngima na one na igana rĩmwe andũ arĩa twĩraga matikarĩe ngima na white nĩ andũ arĩa marora cukari we ũtarwarĩte rĩ ũbatiĩ kũrĩa o ũguo tũrĩ na mũndũ wa cukari arĩe serious protein ũrĩe ndengũ ũrĩe thoroko ũrĩe kamande ũrĩe njahĩ warĩ ũguo rĩ wanyua maĩ mũno rĩ wakoma toro mũiganu tondũ Ngai nake nĩ aigĩte Psalms 127 atĩ andũ arĩa nyendete nĩ maheaga toro Ngai niĩ ndĩ na maranimagĩra marĩ o kũu toro ĩni agatogwo kĩmanimagĩra na ciana tondũ mũtagĩthiĩte toro rĩu koguo andũ aitũ nĩ marendwo makome wega marĩe wega manyue maĩ matige ma stress maũndũ maingĩ tiga maũndũ maingĩ horera we nĩ wonaga maita maingĩ mũno ta ithuĩ twĩtĩkagĩra maũndũ marĩa mangĩ no tũtirarora health itũ priority nĩguo ithuothe nĩ mũndũ nĩ ombĩtwo anga nĩtũriganagĩrwo tondũ rĩ ngombe nĩ ũrahe ndawa cia njoka ndawa cia mĩnyoo ndawa cia protein yenda mĩrukĩ ũkamĩhe icithia ũkamĩhe hit booster ũrugarĩ nĩgetha ĩkĩ atĩ no ũreka ũguo no we ndũreririkana ta rĩu ngĩĩra mũndũ ereka hit booster arĩe tũindo twega aikie gabiribiri kanini arĩe tũcahĩ tũindo twake twĩkĩrwo tũindo tũu tũroiga tũcahĩ ya thoroko wa njahĩ a ndengũ ndarenda minji ndekwenda kũrĩa maboga maya mothe matukanĩte we arakũra atĩrĩ arenda kũrĩa keki ũngĩrĩa keki ta mũhiki aca mũndũ mĩrabatiĩ kũrĩa keki chips ĩra nĩ rĩmwe rĩrĩa wĩna thuti tondũ thuti nayo no ũbatiĩ kũrĩa irio cina hinya nĩgetha ũgagĩkoragwo kũrĩa rĩa na andũ angĩ nĩ marĩgũcambagia tondũ ũkwendete kuga nĩ nyendete no ti kũnyela nĩ kũrĩa wega ũrĩa no nginya ũrĩa wega watua ũkubia ũkubie wega mũkũrĩa marĩgũ nĩ ndovu nĩ kuu nawe koguo baby wakinya kĩranga ũrekĩra thĩinĩ ti gwĩkagĩra nuthu kĩra gĩkĩhĩa ngia ndĩgĩkĩra no kũrĩria ngia rĩu harĩa nĩ tũthiĩ we na Ngai nĩ gwabangĩte baby nĩguo twĩthĩnagia no we ũkĩona arũme aingĩ mũno na nĩguo twakiusa we are not romantic tondũ rĩrĩ romance nayo kĩrĩ very important wambĩrĩrie gũtheka no gũthekaga nĩ ũrakora mũndũ ũkuonaga no nĩ mathikagĩrĩria ngamenya ũndũ aroiga no ndananjĩra no mũndũ mũgĩ ndarĩ mereo ngoya no nginya wambe warĩrie mũndũ wega no kene no theke ũmwarĩria kene mwarahũre hormones ciake rĩ ciarahũke you recharge her o tore ngari itarĩ na battery njega nĩ rechargeagwo ona rĩu rechargeagwo nĩ kũruruma na nĩ restored energy ũkĩrie energy ĩrĩa ũmũsmairĩre umwaririe naguo hakinya harĩa naguo no mwaririe tundu twega yes na wakinya harĩa ndũgwĩteng'era ndũgĩteng'era gĩthũra-inĩ nĩ ũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ kũu kwagĩrĩire nĩ kuga atĩa gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũmwaũre nguo kahora ndakeyaũre he nguo ĩrĩa abatiĩ kwĩyaũra nĩgetha ũmenye rĩrĩa rĩendire ĩndĩ wengĩ ndũbatiĩ kwaũra gwakinya nĩ kahatĩrĩri ndũgakinye kwaũra ambe waũre blouse kana kwĩna nguo ya nyororo ũhingũre ambia gũkũ kuhutia ndũhutie matũ matũ nĩ very sensitive ona ũngaikia rũrĩmĩ tarĩu andũ matarĩ maikia rũrĩmĩ no ũtheru ũrĩa tũkuga ikia rũrĩmĩ ona matũ ona gũkũ ia rũmbu-inĩ ha igũrũkia rũrĩria kwenja ũkaigua garakũmoya ũguo kĩongo-rĩ nĩ gakinya handũ geka he kaũndũ iguaga na nĩwe mũndũ wanjia kũigua atĩa ũiguithie ũguo arabu nĩ the sensitive part ya mũtumia andũ meciria nĩ clitoris nĩ harĩa bin acha ti kawairimu the most important nĩ haha to some of them no most of them niguo is the most sensitive part ona ũngĩkuga even now I doubt ndĩngĩruta ĩkũruta nĩ kũu tondũ no breast nĩ gũkũ na nipple rĩu ũmenye kwambĩrĩra breast kana nipple no ũbatiĩ kwambĩrĩra kahora okay yo no ũrĩgĩgwĩrire ũkĩonge tokũhutia togũkenia ũkĩonge wonga wega rĩ mũndũ ũcio nĩ wamwaraũs rĩu nĩ ambĩrĩria ũgĩkinya harĩa rĩ
Nuona nä akwehereirie ona nä weheririe ona angä mekweheria to nä kå nyitanire nä gwakanire gå gäakanire na gå tirä ndå ngä ateire o rå hiå we no batiä gå kwacaini gå kwacaini rä u wakinya harä a rä ndå gä thiä ndå kä hutie ga clitoris na andå aingä matimenyaga clitoris nä batiä kå hutio wega ona nä wä må theru wä må theru kwanja ona ithuä tå there waga gå thera nä wa må rwaria tondå na ithuä gä ko kä u nä å rarehe kä a mbeca kä a nyamå ta ici videos kä a tha ä no wä kä rä te maå ndå macio mothe rä nä mendaga å theru wathiä harä a kä hutie ona ha brush nä å ndå wa å brush wega nä getha wakinya kå rä a rä brush na Colgate ya Charcoal nä theragia må no gå kä ra ici ingä Colgate ya Charcoal nä rä ona magego nä macainaga nä kä ona maya makorwo macainä nä ruo airä tu mathekagio nä mo na ndä rahoya maikare marä oho ä ya Charcoal nä thaka må no nä thaka må no wethamba wega rä ndå gä thiä rä u ndå gä tware kä rä a gå kå taste ä no watwara taste harä a rä rä u ndå gä kinyire ndå kä må kinyirie rä u å tigä tie anini kå må kinyia America Cloud9 athire diaspora ona gå kä rä gwä ka atä å tarä å rakinya na nä guo wega ndå batiä gå tengerera ndå gä kä cira ta ng'ombe na mä ona ng'ombe haicagira tondå nä yambä te kå nungä ra ĩkaigua må rukä nä gå tirä ndegwa å rå wona ndegwa ĩkå ĩkatä kå nungä ra no nginya ambe nungä re tondå nä igue rä må rukä å cio ä u rä ndagä rä må tumia angä kinya orgasm iya minje wega agä meciria nä gå thuguma ona no ndä ramä nä ndoi tå confirm no ĩni rä guo roya gwä ka å gå tondå gä awä kogwo nä å rakonfirm ndå kinyanä ire ä kä ro rä u nona rä u warä kia akinya ndå kä rä mbere ndå gagä teithia må ndå å cio nake ndakä hona tondå ithuä na ithuä nä witå arå me umenye kä rä a kä a mbere raundi ya mbere nä kå rä kia å menyage å gwä tå thiaga tå rä ithä nä mwaki wa mabebe rä u no nginya å må rä kä rie nä getha nagwe warä kia ndakä igue wä iru ndakone ta wä selfish ä ta wä endete tondå nä kä o wendo ndå rä kwä yenda å kä reke arä kie nawe å rä kie nä getha mwarä kia må rä erä rä u ona må gä coka kå igua gatoro må coke na raundi nä raundi tu kå rä andå matika ndaika nini kå rä andå matika o må ndå e mbere wake rä u gä coka kå rä a raundi tu bado nä mwehurire nä mwä thambire wega nä wacoka å theru å rä oho ndwagä coka å rä ngä ona to kä ambä rä rio kå gä ka na må gä kene oro wega ngaina atondå kuga atä ndå rä ngaina rä maå ä no nä experience ora må ndå agä aga na nä å rakä mä thoma nä å ragä thoma nä å ragä tungata andå na nä å kä iguaga ona må tumia nä å gaga kwä ra mani kaä mandi ndakinya hau å gakä mwä ra hä thiä nayo thondeke å ndå gå kinya rä u ngå ria atä rä tå kä rä kä rie ndagä tarä nä maå ndå marä kå nä å ndiraga namo atä mwä rorä wä haha ngä menya atä angä å ka kå rä nä må kå ndirä namo tå ndiraga na maå ndå wa mbere nä å twara andå Cloud9 nä mera å rä a megå thiä Cloud9 ndä matwara Cloud9 tondå no nginya tå gä thondeke mikakati wä ra nä å kwenda mä haka å ngä aga mä haka å mä haka na arabu nä wä horo wa toro nä må ru no å thiä å kä onganagia demonic spirit ona no kä njä raga airä tu aitå matige gwä tä kä ra arå me må å wä na kå u mobatha å ngä wä na kå u å ngä wä na kå u kä na ngobu å ngä wä na kå u nä getha ndagakå rehere roho må ru na ithuä tå tikenda airä tu aingä må no tondå no woe roho må ru demonic spirit rä u kå no nginya ngä thondeke rĩni yakwa wä ra-inä ndingä makinya Cloud9 no ndä meririe å rä a megwä ka no nä kä mataragä rio guothe ndakwä ra å rä a megwä ka to nginya nä mathondeke mbeca irio cia o må thenya mwathani aragä twena nä gå igä te twethaga cia o må thenya tå tige kwenda må no ndä mathomithagia tå hå no number 2 nä må rimå wa BP blood pressure nä tå cemanagia nacio må no andå nä marwarä blood pressure na thä wa må rimå wa gå teng'era thakame rä tene andå meciria nä wa itonga nä wa andå arä a me mawabici nä wa ma principal ma bishop ma ministers no rä u å gä te atumia a gä cagi må tumia å kagä ra gakama nä activity agatwara iria kilomita ĩmwe agacoka nä activity agatå ngå agathi må gå nda na thumu agatuä ra thara agoka agakama rä ngä agathi gä kundi ageka therapy ya kwaria na atumia no nä ararwara BP ararwara blood pressure na cukari nä kä å rä a ngwä rire bottom line stress kwaga kå rä a wega na kwaga gå koma toro må iganu må tumia arä rathiä toro mami witå arenda athiä toro ecirie karanja wa ngå na no nä å rakä må kä rega å ramwakä ra må ci mwega nä atige gå kua maå ndå athiä toro akome å guo ngai abangä te atä nä ndä kwä roraga
tondu ndie ndicungaga thao na kamwe tondu we ni aramenya wito no thi uthiage guteithania na Ngai uria ubati gukwatch ati witoro gatagati-ini ni ureigua pana Ngai arenda ukome ati no uiguire taru we ukienda igongona ni kuruta igongona na igongona ni ukamenya mathaa manya murinda nigetha mwiri ukore reflex action wa ukome toro muiganu unywe maĩ wi mutumia BP icio na cukari tondu cukari naguo twambagia kwira mundu atige kuria starch agia cuka tondu karwari uku kare gathiaga insulin kanyongo kaka kanini ni wakanogirie nikio rakora turakwira utige kuria starch urio no waria wega kuma day 1 na watiga meciria maingi na watiga gukua maundu maingi marakara ndaru ni mubijanire mwana onge ni okira murao thagu wathi na murao waku mucie ni bazi marabia kwira ciana cia wateci Nairobi we no wakigeire Nairobi no wona ndona karanja wangania we tiga maundu macio irathimo ni ngura ona hindi ya Jesu ni kwa ona hindi ya Elisha no kwa ni mutumia muthini na kwa no ngi mutongu tondu ugu ni gugai abangi riu twistige BP na cukari na arthritis naguo ni murimu uria naguo riu kwina juvenile arthritis uranyita na kia nini tawe na iritu anini ugakora kana mwana munini ni ambia guturwo ni marungo ona ni ambia gutuika tena na calcium tondu na ithuĩ tutirekora twagĩrĩire wa mbere ndakura stress ni factor ya mĩrimũ ĩno yothe ũrana kinya cancer it is contributes 90% 90% ya andũ arĩa arwaru gũkũ ni kwa gũkoma toro mũiganu kũnyua maĩ kũrĩa wega na stress na stress ni yo contribute mũno twa ngamera ona acio arthritis kuria wega ni atia nyama yoka ri ni tige gukarangwo ni therukio no reke gira tumahindi turia twira mundu abucire ndagekire ona ungihota ni ikiro kamutingo we kanini tani mutumia ni we ni wira kurathimo ru ni mutumia ni getha ungithie wega ri abathie kuhurirwo mutingo we oxtail ni therukio ni rutaga thubu mwega na wina hinya na wenda guo bathie gutinirio ka oxtail kanini na ihindi na nyama nigetha ikamba igatherukio tana karangwo ukanywa thubu ucio gacokia calcium marungo maku macoka calcium nigetha tutiga kwiro nyuage osteocare dawa ya calcium yes kana bone care wambe urie wega unywe thubu na utuku ugikoma na ni wega andu manyite ha karia ni gatuma mundu akome onawe ungia ona ndurakoma riro ni mwana mwecimu sitende yakuri na haria tunywe kanyamo karia tondu karia ni gatumaga brain cells ciaku ihuruke ukanywa kario gikoma ni gatuma calcium icoke na gatuma ukome okay yes good mundu agenda gukinyira ngiukinyira njira hana atia angikinyira namba yakwa ya thimu ni kibugu mugwanja igiri kibugu kenda imwe igiri inya kana 0720 919124 angihurira nditucoka twakiaria horo wa email ni akindumira maundu ma maribo no ni rejigaga thiri no na na besha wagarora hatiri undu ana kuria thitore mulele ugo ai njua nene ona njua nene no ni oragia tondu nani ni njui kuiga thiri ona ngiko manda so ni maranyi hari no ngukwira tondu manyihite ni urite gara ni stress ugira kanyamo kariku kana kariku na uikara atia thank you so much daktari ni tugita ringi nigetha ukitutarataare na ni twakera muno no menye ona ri murungu ni uraga nyungu thank you very much gutigera Terrain Africa. Yeah. Thank you. Thank you very much. Twacokeria ngatho cia mwanya muno ratwamukira imwe kwa imwe kumagia guku ni Matu Jimmy. Guku ni kuo Saimo atutindagia. Okay. Toka kuona migunda. No we wagiuka na tai guku. Ajeje ti hanene na bara. Although is not by the way hoti hanene na bara ni handu hega ningi mugunda riu andu mararigwo murimi oka na tairi nete okagweka. Yes, thank you. Karibu sana twakunyita ugeni guku ni gwa Terrain Africa. Guku ni kuo Saimo mendagia migunda. Saimo mukihana atia? Tutina kaoru tutikire guku ground no igo turehere CEO ni kuhofaniria ahofaniria njira kiroko njira kuri andu mamutuma anda murango ndi available njaga migunda-ini Jimmy akiheitha na ni akinya no amweterera ndi mwetagirira Otiboneki na ki ndo wake understand wira wake toru ni Jimmy ni hotete kudina mafundi ri ni ne joya moko iguru ni wira ucio ruta ndingiruta Daudi mu ambere akihurira kuma kindu thaige ngirie wigitengera wira-ini mana micemani ngi hau kadhaa na ni ndebanga ngetha gitokore thank you karibu sana Jimmy asante sana guku nikuo tukana Saimo ndakena muno ni kuona guku gwitagwo Barista Garden Barista twirega kwendia mugunda kwanja phase 1 turikitie yothe haha
na riu tuna Barista Garden phase 2 ina haria kianda. Okay. Ndio nä kä caimwenda tuna botu geithie. Wambere njokite guku thengiu muno. Geithia customers othe at Terrain Africa. Na ndagweta guo deliberately tondu customers akire gitumite njuke guku ni tondu wa customers at Terrain. No ni marokire Promito. Of course na eroreri othe atabarire no ya ngugu wa Karanja ndronia ni rakinyirie matatu ma 10 na matatu ma 11 thiete muno araturite matatu ma 10 ta Kanyari andira bwatha ni gwenda gukirio ndronia ni aruga thiete muno nie Facebook na ni erekeire matatu ma 10 ma Kanyari njukite guku tondu kwi customers aitu marenda tumakire guku na riu ni ndiu mugundo uyu riu riria customer ariha ahingura kure gwitu construction account ni tuthia site visit na riu ene marendaga njuke ndionere riu ndiramenya riu mundu uri unginyonia mugundo ucio kuri uri no CEO we mwenyewe wa Terrain Africa nigetha ngione mugundo uri ukihana nyone niku nyone kiu marenda twake kihana atia na tukio details icio ingi nikio kuigwa ngigwetha nigetha unyonie Barista Gardens Eta phase 1 phase 1 juke nyoni uri hana kana customers yeri marenda gwaka mugundo kwina customer uko marenda mumakire marenda tumakire riu ndakira mwene mugunda ri ni ukiatuonie agiokia gituonie mugundo ukiriku na uri ukihana na agitwirio uri ukihana guku tiri hana atia ni kundu kuraga kuhana atia ningi riu taru nuona ndahota kwimenyera barabara igana atia uguo ndiramenya tukire materials haha ti hanene ha kuingiria cukuru ni ndaciona oro haha ti ya kuingiria ha kurehe material kuma ha kurehe onego mutwara no ndikarugano ndikahistory kanini ndikuhe gake tikwenda tikwenda yes riu ino no wakiona ino Simon no akinywa akinyita CEO ni guku nenda gwakira customers guku ta mutariri ugwiga horo mutari horo ingi mugunda na murori wako ni wega tukurikene twakurie mugunda wa Barista Garden ati kwina andu mambite kwirigana twikuonia hara kwina andu mambite kwiriga broti ciao na number 2 tugikwira kwina andu mekonda kwambiria gwaka na nikio tuka na CEO wa Promito thiini wa gikaro giki nigetha customers ake amenye haria megwakirwo na hote gwika maundu maria mangi mothe we oka site visit na we oka on behalf ya clients yake na we woka kumuonia mugunda na ni ndoka guthukuma so tuthiite oro kahora thiite oro ndire no horo mutari horo wigi mugunda uyu CEO mugunda uyu wa company ya Terrain Africa tutinagia 50 by 100 although twage ku submit document kurwe ni gukihota gwika atia kuona title na kuona uria tukoragwo tutinagetie migunda itu maita maingi tugicariria customer aitu mugunda ni tu consider gatiri muno ni undu wa miakire mugunda uyu wa Barista tiri waguo no watukanite mwena wa rugongo twina uyu wa Maram a bit of Maram yuro wenje jare ugakora red swim na area no ya matu maita maingi ni gwekoragwo ihana but ni twakenire muno mugunda uyu tondu kuingi kwaguo na no amenya ithuĩ gwaka twendaga Maram kana red soil ũguo ti njũruo na hanini hau ni turoraga ithabu riu tondu aingi aria maroka gwaka guku ri no nginya wake tiri uyu maita maingi ri wa Barista ri ni mwega muno na kurima na gwaka ni tondu mundu uria urakenda kurima ri to akirima ri hanini nekete na gwaka so ni tukenete muno ndu wa mugunda uyu tutinangitie muigana wa 50 by 100 ni ndimeraga muno iwanje cia 50 by 100 itikorwo na challenge ya gwaka koguo niguo tutinangitie 50 by 100 50 by 100 okay cia gukore freehold o ni freehold na woga tiri ni both Maram na red soil ugo mundu no arime no ake rithu tukite muno ni ndwagwa koguo ni turamenya wega ati utige ko kwina thina wa miako na kigiothe customers yakwa manjire mena nginyagia title ni murikanitie nao uguo ni complete uguo no twambiriria gwaka at any given time security hana atia security guku ikoragwo paramount tondu nuona cukuru cie ha maundu mothe ma thirikari me ha tukiingira magoka guku ungira mugunda uyu witu ri ni tukoragwo na security area aguikaria niki gitumaga tuge wikario nona wina matawa tutingikiuga tukumaiga uguo tuge security ni njega na thitima na cuma iria tukigithitie guku so nikio twoptire kuiga security ithuĩ aithuĩ kiumbe nitukoragwo na security eri umwe wa muthenya umwe wa utuku na njira ni wega kuranira mugunda ni wirigitwo na electric fence
na wina kihingo kiega na nĩ kũndũ kwega Gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩingĩra gũkũ. Ũguo na material citũ tũtikaigua twĩna thĩna tũgĩaka gũkũ na kĩ. Okay, rĩu Tũka moita material cianyu rĩ aya no makũmũrorera. But I'm hopefully tarĩu andũ arĩa aingĩ matũigĩrĩragira gũkũ arĩa moka gwakĩra arĩa mambĩrĩirie tarĩu ũngĩrora mũgũnda ũrĩa rĩ kũrĩ mũndũ wambĩrĩirie. Ndona harĩa andũ mairigĩte kũrĩa. Matigago indo ciao gũkũ. Mwena ũyũ tũrĩ reke tuge ũkora matikumĩtie mũno. Mũndũ wĩ mwena ũrĩa tũrĩ matimũkumie mũno. Ndigũkĩenda kuga kũrĩa kwa Ngũgĩ ndũngĩgĩtiga material. Gũtirĩ mũndũ ũhutagia kĩndũ kĩao. Thank you. Ngwendaga kũmũria ciũria ta ithatũ. Okay, you are right. Understand atĩrĩrĩ, hihi indo icio ingĩ kũrĩa tũngĩona. Andũ aya nĩ ndona gũkũ kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩte. Materials ciao marutaga kũ? No ũkorwo wĩa. Wana twi haha tũrĩ rĩ macinga ĩrĩ o haha. Macinga ĩrĩ o haha. Kũu kũrĩ andũ mararuta kagoto kũu kũrĩ andũ mararuta mahiga. Na bado kurehe material haha kuma haha Ndarugũ rĩ nĩ hakuhĩ mũno. Nĩ hakuhĩ mũno. Na nĩ makenaga mũno makirehe mwena ũyũ tondũ gũtikoragwo na ĩrĩa toro ĩrĩa ya gũthima weight wa ngari. Gũtirĩ andũ macemanagia nao. Koguo nĩ makenaga mũno no kũ-deliver direct. Na no arehe mahiga ambate na mũthanga. Na no ũrehe mahiga na mũthanga. Ũguo na tũkĩnegotiate na andũ arĩa mara supply no tũmere ũkĩrehe mahiga ũrĩcoka na mũthanga. Ũgacoka na mũthanga. Angĩkorwo hena mũndũ ũngĩ gũ-supply kũndũ kũrĩa kũngĩ. Tarĩu rĩ nyũmba ciaku ũkĩhũra plaster rĩ mũthanga ũrĩa wĩragwo nĩ number 1 mũthanga wa matu. Okay. Nĩguo ũkorwo wĩ mwega mũno. Nĩguo ũkorwo wĩ mwega mũno. Nĩ wakĩona rĩu wĩ gũkũ. Wĩ ũkuhĩrĩirie mũno. Ndĩna kĩũria gĩa kerĩ. Onakorwo kĩu nĩ njũĩ nĩ gĩcoketie gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩakwo tondũ ti regulated. Nĩ gated no ti regulated. Ũguo tarĩu for instance kũrĩ mũndũ ũmwe ũrenda gwaka kanyũmba kanini ga site house ũcio nĩ wake comfortably na ona mũndũ ũrenda kwambatia mansion kĩrĩa angĩenda gwĩka atĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ. Area ĩno yũĩkaine na kĩ ta cash crop yayo? Gũkũ rĩ mwena wa matu maita maingĩ cash crop ya gũkũ rĩ reke nyambe njuge atĩrĩrĩ wendia wa mũthanga rĩ nĩ mawoyaga wĩ cash crop tondũ cash crop nĩ kĩndũ kĩrĩa we wendagia wone mbeca. Koguo nĩ mendagia mũno mũthanga mwena ũyũ no kĩrĩa kĩendagio mũno gĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ maembe na macungwa marĩa metagwo tũmacungwa tũrĩa tũnini twĩtagwo atĩa? Tũthandara. Nĩ kũrĩ we nĩ kũrĩ maembe metagwo Tommy. Are you aware? We are aware. Nĩ kũrĩ maembe metagwo Tommy. Nĩ kũrĩ nĩguo kwĩra metagwo Tommy. Tũkwenda kũmona mwĩroreri confirm. Tũtũ tũngĩrauga nĩ tũthandara. Tũthandara tũrĩa twaya yellow. Nĩ tũrĩa tũtũgui. Na maembe. Ũguo nĩ takuo gũkũ nakuo no kũndũ very rich tĩri waku angĩkorwo kwĩna indo icio. Rĩu rĩ mũgũnda harĩa ũrĩa wĩirigĩte rĩ ahandĩte kinya mĩkorobia akahanda maembe akahanda tũnyamũ tũu tũuga nĩ kwega mũno. Tĩri wa gũkũ nĩ mwega na rĩera ũngĩrora nĩ ithaa rĩrĩkũ na rĩera rĩrĩa rĩkuo rĩ nĩ hakuhĩ nĩ kũndũ kwega. Tondũ ndĩrakũria ũguo tondũ rĩrĩ some of these customers rĩu arĩa matuĩkĩte aitũ na mararĩa ku rĩ nĩ makanjĩra ta thiĩ tũrore ona nĩkĩ mũndũ angĩkĩra kũu. Koguo ndũkũnjũragia aikari a gũkũ mateithĩkaga atĩa? Ndĩrathi menya iria twĩ fact finding. Cokia ciũria. Kerĩ ndakwĩra kĩndũ gĩtagwo macungwa nĩ marandu wega. Rĩu nĩndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ andũ nĩ macenjetie ũrĩmi wa mbũri iria cia kũrĩa tũciĩtaga cia woria makarehe ngoima nĩ ũndũ wa rĩera gũkũ. Ũyũ tũrakĩra kanyũmba kanini rĩ in fact arenda kũiga mbũri nĩkĩo arenda ga site house then acoke aige mbũri atĩ rĩrĩa arĩ gũkũ akorwo nĩ ta December kana nĩ kĩaga kanyamũ arĩkĩrĩaga. Ngoima irandu wega mũno gũkũ. No arĩkia ciũria ciothe? Niĩ ndaigua ta ndamenya. I think ĩno arĩ phase 1 na broti ciothe nĩ ithirĩte gũkũ. Phase 2 nĩ tũtigĩtie broti nini tondũ maita maingĩ ona no nyende kani kamwe. We gũkũ nĩ ũkuoya kamwe na no ngũgũtwara nĩ ndĩhagwo kũrĩa kwa Promito. Nĩ ndĩhagwo. Nĩ ndaigire ndĩmateithie. Mateithie biũ. Nĩngũgũtwara handũ hangĩ nguonia handũ twĩ naho. Ũguo ũyũ wa mbere ũyũ nĩ mũthiru. Phase 1 nĩ thiru. Phase 2 nĩguo arauga nĩguo ingĩona kĩndũ. Nĩho tũtigĩtie broti ta 8 hau. So broti mũndũ angĩenda broti gũkũ angĩka atĩa na ihenya? Matũhũragĩra thimũ na maita maingĩ Jimmy hana o tawe heanaga yakwa. 0713
64 22 21 iyo ndio yako no ta riu twishu-ini ri kuri mundu ngituona ende gutugurira na ndire ho ni heanaga ya office ni 0794 355 161 mangikwa matihuragire ni thank you uguo niguo kuri kire ingenda kuga ri onako ngukite ni undu wa customers yeri na ningwenda kuona na kungiri ona ngicamania na angi mekwenda gwaka ri o riu tue guku site ino matwire o riu to ni tuguko tugika kaundu guku ri by the way ni ndaririkana na ngugikiuria gituritio hena murata witu witagwo Ngerusha akoragwo kuri Saudia manjuragia atiriri ke mutaturagiria Jimmy ni nyumba ya muigana uriku tungiaka the moment yakwira Saudia ri ni uramenya income yake ndikiri iguru muno hari ungi uyu wi plot cia number 1 ni arenda kanyumba takale turakira kamuigua kabesha nini riu ni ona no wega ndagi kunyita ciuri icio ni ukumacokeria haha nigetha no maigue me comfortable tari mundu te kwenda maundu manene muno ri no tumwakire kanyumba takaria kanjuki ni koikaine muno ni taka bed sitter na ni taka one bedroom tondu kena ha gukoma kena ga sitting area kanini kena ga kitchen na kena bafu yako na kioro theini iri mundu ungienda kuga ati ni ndirenda gwacoka nduike ni ngakombora kari biro 1 million ndirakwira nyumba cia biro around 1 million kuri gaka kage nako turakira kamuigwa ona kore kamuigwa to minene hiria kidogo ni undu wa maundu maria twaririe na andu a mucii ku kidogo tuki understand no iri origin oroyo no gike mathafu mariri taruka nyumba ka 1.5 ri nyenda atuike mathafu macio ri taruta thimu iria turakuheire twa iki atia tathie kakirita ine ni umenye tara kakirite iho oya 1.5 ke we kire atia 1.5 ri ino ri ino ni tu twasium ndo no kiyo ona no kihurire andu itukurio mere tugwikire biku yake 1.5 nikingiruta ri kwagerekana 1.5 ri ugera 30% ri ni mana ma 50 ugwe ithuiri ta promito ri ni tugugwethera difference yewege million imwe na ngiri 50 eno ri nituge ni ukwenda kurihana miaka takite 5 iyo ri eno itigarite 10-15 no ri umirihe na 60 months okay 60 months kadimishokere 60 months so tukuhe million imwe wewe the 450 then na ithu tuke haha tueyo tumi divide na mieri 60 all right urire ha ngiri 17 na 500 ungiongerera ka interest gaituri hau ri ni mbeca ungihota na uri ni kanyumba ni tuge ni ngiri 20 ona kana ngiri 25 this is affordable ni mbeca ri ungirihaga non ni gwaku na ni kuora ikara koguo no talent ire urariha 1 bedroom na Nairobi exactly you're very right lewe magiko magurite mugunda guku ri na kwi mundu ungienda takau ri akorwo ni acokaniriria ringi 450 ri na ni to nginyagia korwo hamwe etago no amekire o kahora ri 450 ri ici 1050 ri riu ni tukumuteithiriria million imwe ithu tukumuteithiriria na riu taito no ona turamenya wega riu due diligence ni huthu tondu agurite mugunda kuri andu tuwi uguo ni turamenya hatiri na ngajoro na hanini na tumwakire na tumutigire nake arihage ngiri 17,500 ciongererwo interest cioke twendikedu ni ciaririhaga ri already ena kamucie gake yes thank you gucia uguo niguo tugwika wa mbere thank you Jimmy tondu wa gwitikira kuona site ino nawe brot cio tigarite hore Simon nigetha uge na kugia na brot cio nigetha 0713642221 wani hamwe nake nigetha wigire na brot tukurete Jimmy site no tutikwenda guku athie tarero na mugundira twi naguo mboru witagwo Miami 001 we ha onete na ngenda kuriririo rugo tondu Miami toi kuria Florida no reke tukione no reke tuthie tuone mugunda ucio nigetha at least murori yake na variety heno ndungera kwenda kuongerera migunda no ri mundu guku turiri turendia 300 okay wagura na installment tugakwenderia 350,000 mĩeri 6 na nitwacokire turuga atiriri aria othe mariguraga broti inyakaci ni turi mairigagira na chain link na tugekira mugunda wake gate teno no tugakuhuthiria tariu ithuĩ na mbudare to tukwenda kuiga mburi taruta icio mauga itigarite ri tukwenda kuoya broti taki tanyanya to tukwenda ikemwe ithuĩ tugwikirwa atia ona inyu tukumuirigira oguo wothe ni ugutwirigira ni ugutwikirira mburi ta igire ku icio nacio no nginya ngakuhe mburi igire wakiona irio wakiuragira mburi ni cioneka tuthi tuone ucio ungi match riguo ku nikuo Jimmy ino niyo itagwo Miami
kuringana na umite ku mundu wa Gaturire angimita Miami ni Miami atiriri tondu tukugite urio ngi ithwanga tukuoya uyu niguo mwega uyu ni mugunda wigite wega muno by the way ino ni project ira turendi ihinda riri uyu no muhiki ura wiriko uyu akire ni muhiki ura wiriko ona tumeretie muno twina 2 weeks ago 2 weeks ago yeze twawambiririe uyu anga niguo tukwenda uyu ri uyu ndona tari gutu nona ni muhiki ni mugunda muthaka ni kundu kwaraganu wega very beautiful na ni kundu guthondekete jirani wakwa akoragwo ari mugithi mutaririe mugunda uyu ikarite atia haya reke gutaririe ano wega twire murodi twakinya kundu gitagwo Miami Coast tukwite ni tuguka guku twina CEO wa Train Africa na twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki turamutwara nigetha ne project ciothe cia Train Africa iria kwata kuona kahinda gaka mutaririe mugunda uyu ikarite atia mugunda uyu ri mwena ni itherero kana ni ruguru mukawa wa Miami we haha ungithii kuria Florida kuria anjiraga athomeire mwamwitaga Miami no riu tondu mutangathi witu na mumemerekia no Agaturire agitura ritwa riu ni Miami tukiwa tutigugikania nake niguo twitaga ungira kuma kuria guothe tuma bara murimo ni uri marungo iri uri marungo na gutie mundu tari uguruki wake ri guthi gutathibagwo iri twina macukuru twacemania na arutwo matiragituhituka kwina andu aingi na ndrona rigiceirio haha ni micii kari haitonga handu haha mugunda uyu kiria wikite ri riria twokire ri aria matwendeirie mugunda uyu ri ni mari ni dynasty cia guku no ngiakora mugunda urenderio ni dynasty ni kuonania utonga wothe wariko ungiro haria ri uria ni jirani wakite nyumba ndakiona tumici turia twothe twirigiire haha ni ndrona tondu meiguite ini kiria mekire ati mundu hana mutangathi ari andu mena maundu mao ni andu mena maundu manene na njiraga mundu ngienda kumenya handu hena itonga ri undu wa mbere barabara uraihu wa barabara na gutinio ri ni kuonania andu acio ti greedy mugunda uyu witu rigiceirio ni bara inya cia thirikari mwena uyu mita kenda nona au ni hakwira atiriri ni handu hega haha ni handu hathaka muno ungiacoka ukore handu thitima na mai ti guthinika wa keri ndacoka ndahenda tondu riri heiga iguru uguo hena view ya area no tanu ndira imagine ndo ithuĩ nĩ gwaka twakaga kari mundu agiaka ka flat roof haha ri ndakiona ta nguona macinga yothe mionaga by the way kindaruma yothe ha wina view thaka muno ha nĩ gũkũ nĩ gwatura flat roof na nĩkĩo raigua kinya rĩera rĩa haha ri hena breeze iho ungirora muno na ni ndiraga eroreri kiria marera maga consider ona ungiuka wi wika wone mundu wa itura akuriete hapa naweza pata shosho wa miaka 100 kwenda juu uambe umenye rĩera rĩu nĩ rĩega Manita ni maundu mangĩ rĩu no honeke mundu mukuru uyo ni kuonania ndathumburwo ni rĩera ningĩ ndinacemania na mũrĩu guku njohi gutire guku itura riri we ni andu manyuagira Heineken hwaini igiri tu cia kuhinga wira wa njohi ndikioi muno oi tani kuona gwitu tondu ni twikire kamũigua nyua so ni mubarozi kuri kwa barozi anyua kaviena nayo ni kirokagirwo ni ndungiokira rucinio nyua Heineken ndungite guku ni kundu kwega is a very beautiful wena ngorani kidogo ni urona gukuona andu ni mathere riu ri nigetha umenye ni ndenda guku ri ni ngukuhe kaofa tiga ithuĩ ri mundu uria ukuga ni agwaka ari wa mbere guku ri ithuĩ ta Promito tukamũhe 100 uria ukuga ni agwaka guku 100 thiĩ nginutagi uria ukauga uigua kuria matiri cingĩingĩrio atia ucio kana twiri uguo ucio no angire kuirigirwo kana gwakirwo whichever the case Sara witu na ngurite iwanja inya ucio ri riu ndumwire ni erwo eheke na ihenya muno moke make guku Joy witu ni turi my sister witawo Joy tu watero ndi aikara kuri America koja mene o riria gweta America ri ona ni witu na tutagitainwo andu othe America na itwothe na my sister ungi witagwo Wambui aikara Boston eri no Wambui witu ni athamire athi kuria New Jersey ndio na Ibrahim wabeta kuga mutumia wake ni mwana wanyu no riu ri no tuge atiriri no tuge
Anyita we Jimmy uri. Nĩ ndatiga no horo ũcio nĩ ndenda kwendia broti niĩ. Tuge mũranĩri twaka kumia mikot twĩna cia 50 by 100. Nĩ kũndũ kwega tũgo Jimmy Origa nĩ kũndũ barabara cithondeketwo wega nĩ kũndũ kũigananu wega kwĩna barabara kwĩna thitima maĩ no mona harĩa Jimmy me harĩ ũguo mũno kũingĩria maĩ na cia ici tũrendia mbeca cigana Jimmy iwanja ici tondu ngugi ni uria turendia ri wagura kashi ni 350. Okay. We ungihota kuriha tatuge budari tumuhe mieri 3 ri arihe ri buda na ungi na ngugi ni 380 acio matingiona mbeca kashi ni njui na kiongi riu utangiona mbeca icio cia mieri 3 ri no na buda riu tukumenderia 380 ni to matigithukania na Joyce witu na Kate tondu Joyce neri mbeca acio akashi twacoka tukauga atiriri ngugi aruti akia kamera ri ni njui ndamarihaga wega ni tungimahe mieri 6 makorwo marikia tukamarithia 420,000 yes niwe marihaga ni 420 mundu wa mieri 3 ni 380 andu akashi 50 na wagura iwanja inya kashi tugakuirigera na chain link no atwiri atiriri reke njike quotation yakwa ya mbeca icio mukanengera Jimmy ni ngwenda perimeter wall ithu tutikona thina kuri ugutwira mbeca icio tutware ni tweke. That's very nice. Ucio ndu mwega muno ndakwenda muno baidi eno ni ndamienda muno na tondu ngugite haria kianda ndiwe keke kama guku ni kwega ni kundu kwega guku ni matu town uramenera urio kiri haha ndio umenyaga handu ri haha no kamenya niho town to niho cukuru ona flow ya andu ni guteithiriria this is very nice. Congratulations there in Africa na ngo shagura migunda ona kireke ngiuke tutimenyaga uria gurathii na kuri ni hinde twamenya kuri horo utigari guku. This is very nice. Good. Para materials na mai indo icio nicio turana tiri naguo ni mwega. Reke ndikie na riri ngugi kwira Jimmy atire mugunda ucio uria wikarite wega ri ni rwa bara inyari ona ithu tukiutinangia twaugire o mundu kiwanja tariu uyu number 1 ri barabara ni yake nino ucio wi thutha wake ri ena bara o mundu ena bara yake riu no ngiuka guita material uritaga o ha mundu gutiri ati uria tuga iwanja igire barabara bara igiriro o haku uria ikarite wega which is very good. Congratulations. Thank you. Oguo turaiga urathimo 0713642221 na no hore 0794355161 uge na broti ya take advantage of the season ino nicio broti turenda nigetha otugu weru aria mekura guku ko ni kwenda gwaka wa mbere Promito ni mekuruga hamwe nawe to ukite ukunia migunda nigetha witikire gutake advantage of the season na Jimmy wakira ni kundu kwega na cio ni tuiga ni kundu kwega nawe tikira gutake advantage na ni juni kugena mucio waku tugacokia ngatho. Thank you.